Kejia mutaratara wa insurance ya muingi kuma NHIF ginya SHA no makaya kuma kuri muingi mabereirie tu arwaru aingi ni maragieka muno especially andu aya akuru andu aya mabataraga gukorwo magithondekwo bata waku kucenjia kindu ni uriku ucenjia urehere andu kindu gitaramateithia thina wa NHIF urari uriku tutiarirwo thina haya ni agicenjio ni agioka zibu tutire na thina twerirwo zibu igukorwo iri njega piu kabisa riu na ndirariha riu mundu wina higo kana thina ungito ndirathondekwo thaicire uciakua gukua ki na ni murehu na ona akenya makigumagirwo ni mitangiko ya SHA ugumania ukarituhia maundu ona makiria na riu President William Ruto akoretwo na kibarua gia gucokia mwihoko wa muingi akiuga aria maiyete SHA ni magwikio ngono mathitangwo thibitari ciao ihingwo na macokie kigina kiria maiyete. We are not going to stop at closing the facilities. We are also going to make sure that they refund the money if ever they have been paid. We are going to prosecute them. Muhigo gimunene ni gukorwo ati mutaratara uyu urafataraga a Kenya kurihira mwaka mugima niguo mateithie aingi makiuga ni mbeca nyingi gwetha o rimwe. SHA tiga hau irahinyiriria andu nundu wa kurihio mwaka korwo turarihio mweri no tuteithike no riu ni irakinya handu igatuma andu maremwo nginya ni gwika undu ona andu aingi ni gukwa marago hoya thirikari ko ni tucokerie uria turautaga 500 mweri andu turehia SHA na mwaka ndimo turakinyira kuthi clinic citu ikarema wathi ukerwo no nginya ukorwo urehite mwaka mugima na kuhurana na thina uyu mutongoria wa bururi ni araniire ati ni gugukorwo na marehi ma o kahora. We are introducing an innovative and inclusive payment solution called Lipa SHA Pole Pole based on their financial ability. Mutaratara wa SHA uroneka gukorwo na ngerwa nyingi cia kuruga niguo a Kenya mawitikire biu na magina mwihoko naguo handu-ini ha Inooro FM jitagwo Githui wa Wairimu. Na garama ya muturire no ithiite na mbere na kwambatira na gikiro kinene mieri-ini ya ica ikuhi Kenya magicaka mathogora maiguru ma indo cia muthingi muturire-ini hamwe na wagi wa mbeca mihuko-ini na mutaramu wa maundu megie wonjoria Dagitari Steve Gachie augite thogora wa iguru wa maguta wagi wa mbura ya kimera hamwe na thogora wa iguru wa indo cia kuma na nja wa bururi ni mamwe ma maundu maria macongereire garama ya muturire kwambatira orona makiria. Mwandikito Werwa Mwangi no wari na ripoti iyo. Muingi matura-ini magatundu riu ni uthite na mbere na gukaya ni undu wa garama ya uturo gukorwo ikiambatira mahinda kwa mahinda. Mweri ucio urathirire ikiambatira kuma gicunji kia 4.1 harĩ igana nginya gicunji kia 4.5 harĩ igana. Muturire uyu ni uturituheire muno ona wathie nduka-ini ona wina 500 ni ta ciringi 1 ona mutu wina goro muno muturire ni urituhire muno makiria ona wathie kibaru ona githi muno gitiratutaithia. Thirikari itu muturire uyu turona wi muritu muno tondu ona mundu arathie nduka-ini wina ngiri ona ndingeigana twina twana. Kuringana na mutaramu wa wonjoria na utonga wa bururi Dagitari Stephen Gachie augite wagi wa mbura goro wa maguta na goro wa indo iria ciguragwo nja wa bururi ni mamwe ma maria macungereirie garama ino guthii iguru. Tugakiuria niki gitumite inflation rate Kenya ithie igicenjagia kana iretagwo fluctuation. Wa mbere gukoretwo kwina ugaruruku wa mathogora wa indo iria andu maguraga o muthenya. Wa mbere tugakora kimera kia mbembe kiria iragethetwo ni githuru koguo mbembe igagikia goro koguo igakiuga mutu ukagia goro. Number 2 ni undu wa mbura tugakora indo ta nyanya gitunguru na kio indo ta icio ni igite goro. Number 4 ugakora indo iria tukiimportaga imwe ta maguta ma kuruga ni undu wa costs ya inputs koro ere iguru. Augite mahinda-ini maya haria bururi uri kuheana thairira no kwage guteithia muno no iria cingikorwo ciri na bata mahinda-ini maya ni cia indo cia urimi amu irio ni imwe cia iria citumaga garama ino kwambatira. If I project forward until when bururi uko wina kimera ni undu wa mbura ino iraura ni kwina hihi a likelihood that inflation rate ni guthie kihaicaga kinya hihi riria tukagia gukugia kimera kana hihi magetha ma mbembe ma mbura ino iraurire na tukione maumirira ma indo iria igikuraga na ihenya ni undu wa kinya mbura. Until then the inflation rate no ihaice kinya hihi hakuhi mweri-ini wa kenda wa 10 na hihi shortland igithie thi ni undu wa indo tondu murimi ni aukigetha mboga na indo iria cikuraga na ihenya. Ngiribotera ceceni ya kwina Inooro FM kuma muharaga tondu ya muhuro ni njitagwo Weru wa Mwangi. Arĩmi a mbembe kaunti-inĩ ya Uasin Gishu nĩ matogeretie mũbango wa thirikari ya Kenya Kwanza wa kũmenderia fertilizer na thogora wa thĩ
makiuga nĩ ũnyitĩte itemi nene harĩ gũcokia thĩ ngarama ya ũrĩmi. No na kũhana ũguo nĩ moretie thirikari yarĩre mĩtaratara mĩrũmu nĩguo kũhotomia wendia wa fertilizer ĩtakinyanĩirie ikĩro, makiuga arĩa manyitĩkana na mahĩtia ma kwendia fertilizer ĩtarĩ njega mabatie magatacũkĩrio makinya mahiũ ma kĩwatho. Mwandĩki Salome Murugi nĩ aratarĩria. Arĩmi aya marauga atĩ mũgarũ na mĩaka ya hau kabere kwerĩa mahũthagĩra mbeca nyingĩ kũgũra thumu wa kũhanda, rĩu maũndũ nĩ marĩkĩtie kũgarũrũka thutha wa gũkoragwo makĩamũkĩra thumu ũcio na thogora wa thĩ kuma kũrĩ thirikari, ũndũ ũrĩa marauga nĩ ũteithĩrĩirie na gĩkĩro kĩnene harĩ gũcokia thĩ ona thogora wa irio. Nĩ tũkenete ta arĩmi tũracokire thirikari ngatho nĩ ũndũ wa kũigua kĩrĩro gitũ ta arĩmi, na nĩ tũrona ũhoro wa gũciarithia mbembe gũkorwo wĩ igũrũ. Naona hii subsidized fertilizer imejaribu stabilize bei ya chakula, lakini hajaleta hiyo bei kuja chini sana. Ona kũhana oro ũguo nĩ maroria thirikari gũtigĩrĩra atĩ thumu wa kũhanda ũrĩa ũkinyagĩra arĩmi nĩ wa gĩkĩro kĩa igũrũ, na ningĩ ĩgakoragwo ĩgĩtigĩrĩra atĩ arĩa marendia thumu wa kũhanda ũrĩa ũtakinyanĩirie ikĩro nĩ matacũkirio makinya marĩa magĩrĩire ma kĩwatho, makiuga atĩ mwaka ũcio ũrathirire thumu wa kũhanda na ũrĩa ũtakinyanĩirie ikĩro nĩ wendeirio arĩmi, no gũtirĩ ikinya rĩrĩa rĩatacũkĩirio arĩa mekire ũguo. Walituhakikisha kwamba watu watashtakiwa. Mimi mpaka sasa sijawahi sikia mtu ameshikwa, ameshtakiwa, amefungwa. Watu kama hawa wakipatikana wapelekwe kotini na wahukumiwe. No twende ikinya rĩu rĩoyo ndiramenya ũrĩa gwathire, no bataraitha andũ nĩ makĩoire na makĩrĩha, na nginya arĩa moire marĩha gũtirĩ mbia magĩcokeirio hathara ĩyo, na macokire magĩthiĩ nduka kũgũra ĩngĩ, tondũ nginya no marĩ na wasiwasi ningĩ gũcoka kuo ningĩ gũthiĩ kũgũra nyamũ icio ciarĩ kuo, tondũ ingĩ ciarĩ ta tĩri ũngĩ nĩ nginya nĩ maikinya ma mbea. Kuma kaunti ya Uasin Gishu njĩtagwo Salome Murugi. Thutha wa kũrugũrio gwa kĩgĩna kĩa Hustler mĩaka ĩrĩ mĩthiru, Akenya rĩu nĩ mendekithĩtie kĩgĩna kĩu kĩramatwo na njĩra ĩgwete nĩguo kĩhote gũteithia andũ aingĩ. Na arĩa maranĩirie na mwandĩki Wainaina wa Kamũkwa gũkũ mũciĩ wa Nairobi maugĩte ona thengia President William Ruto kwanĩrĩra kuongererwo kwa ngombo cia kĩgĩna kĩu, kĩĩranĩro kĩu gĩtigana kũhingio. Tulitembea sehemu nyingi na kila sehemu wananchi wa Kenya walituambia wanasumbuliwa na kuliza, wanasumbuliwa na mashailo, wanahitaji pesa ya kuendesha biashara zao. Ni mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto akĩrugũria kĩgĩna kĩa bilioni 50 gĩa kĩgĩna kĩa Hustler Fund, akiuga nĩkĩo mũhonokia wa Mũkenya wa kawaida na mũhũri biashara mũnini. No ĩndĩ mĩaka ĩrĩ rĩu kĩgĩna kĩu nĩ kĩgũmĩirwo nĩ mathĩna matiganĩte. Ariũ a Kenya makiuga atĩ ngombo cia Hustler Fund nĩ nini na itiramateithia gũkinyanĩria mabata mao. David Irongo ni mũhũri biashara gũkũ Nairobi. Kama mimi nichukua mkopo ya shilingi 500 na nikalipa na bado napewa tu ile shilingi 500, haijapanda, inafaa mtu akilipa wana increase the limit. Kwa mwanabiashara mtu wa chini kidogo inasaidia, lakini kwa wale watu ambao wanataka kufanya biashara kusema kweli haina manufaa ambayo inahitajika. Ona gũkĩrĩ ũguo angĩ nĩ makenereire ngombo icio, makiuga nĩ cimakwamũraga rĩrĩa magũmĩrwo nĩ mathĩna matiganĩte. Hustler Fund ti njĩru tondũ ũngĩkomba Hustler Fund ũcoke hota kũmĩrĩha nĩ ũthiaga ũkona kinya rĩngĩ nĩ ũgũkinyĩrĩra mũico wa mweri ũkona hakũrĩhĩra nyũmba. Ona thengia wa macio mothe kĩgĩna kĩa Hustler Fund nĩ gĩkoretwo gĩkĩgũmĩrwo nĩ thĩna wa kwaga kũrĩhwo, na kũrĩa rũhonge rwa KHRC rwĩrĩga kuga atĩ gĩcunjĩ kĩa 68.3 kĩa ngombo icio citigana kũrĩhwo. No ĩndĩ mũtongoria wa bũrũri agĩgĩtetera agĩteterithia atĩ ikĩro cia kũrĩha ngombo icio cikinyĩte gĩcunjĩ kĩa 83. Those same critics are spreading fear and despondency by falsely claiming that the fund has a 60% default rate. That is a deliberate distortion of facts. The truth, backed by data, is that the Hustler Fund has a recovery rate of 83.3%. Na mĩaka ĩrĩ thutha wa kũrugũrio gwa kĩgĩna kĩa Hustler Fund, mũingĩ matũũra-inĩ ũrenda kũgacĩrithio gwa kĩgĩna kĩu nĩgetha gũtigĩrĩra nĩ mateithĩka na njĩra ĩgwete. Ko iho mageria kũgũithia hanini matuongerera matongererwo makiongererwo 500 makongerera na tukahota kũrutithia biashara ndio tukaruta biashara wega. Andũ-inĩ ha mũciĩ wa Tugino Tana Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi, niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Mũciĩ wa Tugino Tana. Atongoria a ngwatanĩro ya Kenya Kwanza no mathiĩte na mbere na kampeni cia kũhũrĩra thirikari ndebe, kũrĩa maugĩte thirikari nĩ ĩhotete gũkinyanĩria maũndũ maingĩ ma kũguna a Kenya. Na mũnini wa President Professor Kithure Kindiki nĩ ũrĩtie mbeũ njĩthĩ gũkũ bũrũri-inĩ maigĩrĩrĩke mĩto-inĩ yao ya kũruta thirikari mahĩtia na oho magakũranaga maũndũ marĩa ĩhotete gũkinyanĩria. Sam Njuguna arĩ na ũhoro ũcio makĩria.
Urugari wa uteti wa ithurano cia mwaka wa 2027 huthiete na mbere na kunyita thinga bururi-ini. Atongoria kuma mwahu-ini uria urathana magithie na mbere na kuhurira ndebe uruti wira wa President William Ruto magithingata a Kenya kumunyita mbaru na niguo agatungata itena ria keri. Ni two terms. Munini wa President Professor Kithure Kindiki atongoririe ujumbe wa atongoria kuma kaunti ya Embu mucemanio-ini na gikundi kia mbeu njithi gicigo-ini bunge kia mbere ya Rugongo. Kindiki akiuria mbeu njithi gukorwo mari muhari-ini wa mbere kuruta mahitia uruti wira wa thirikari indi na njira iria ciagiriire. You can demand that we have a corrupt-free country, a more accountable country where politicians are accountable, security agencies are accountable, and everybody is accountable. You can demand that, but you don't have to be violent. Haha akihurira ndebe mito ya thirikari ya Kenya Kwanza kugacirithia miikarire ya mbeu njithi guothe bururi-ini kuma hari gutura mieke ya mawira kugacirithia taranda ciao gatagati-ini ka mangi. Tumekuwa na shida ya wakora kuibia wanamuziki na kuibia watu wetu ambao wako na talanta ya muziki ama comedians, content creators. That space, there are characters there ambao wanafanya ma shortcuts. Ihinda-ini riu nake speaker wa bunge ya Senate Amason Kingi atongoririe mwahu ungi kuhurira ndebe utongoria wa President William Ruto kaunti-ini ya Uasin Gishu. Ndani ya serikali ya Kibaki tulijaribu mambo ya UHC ikasarambatika, akaingia Uhuru akajaribu naye akafanya nini? Akafail. Saa hii William Ruto ni rais, UHC inaanza kupumua pumzi. Kingi agithingata a Kenya kuhimbiria uruti wa President William Ruto na gugatigira ni makamuthura itena ria keri. One term haichemushwi wala haiongezi sima katika boma zetu. Kati ya wale wote wanataka urais, mnaona kuna mtu ana physique, ana akili kama ya Daktari William Samoei Ruto kweli. Atongoria mekumanite thutha na speaker Kingi magitugiria uruti wira wa thirikari nyandanduku kana niyo ya broad based. Na sisi watu wa broad based ni system of facts, hao upinzani ni system of propaganda and lies. Ndio kila Mkenya apate huduma ile anafaa kupata. Handu-ini ha Inoro FM kuma guku Nairobi niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Inoro shesheni hakuhe nawe. Jeff Muga wa Waithira. Itemi-inĩ rĩa kũnyihia njũragano cia atumia na arume mwena wa Kiserian kaunti-inĩ ya Kajiado, rĩu mũmbunge mũtumia wa kaunti ĩyo Lea Sankaire augĩte nĩ gũbatiĩ kũgĩe na watho mũrũmu wa kũng'ethanĩra na ngero icio. Aheanĩte ũhoro ũyũ o rĩrĩ ngero cia atumia kũragwo ciongererekete na njĩra nene mwena ũcio, ya ica ikuhĩ ĩgĩtabanio kiumia-inĩ gĩkĩ ta ũrĩa Wacuka wa Kĩari aratarĩria. Muciĩ-inĩ ũmwe ũrĩa ũrĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya ithũĩro ũgũkirĩte kĩeha thutha wa mũtumia ũmwe na ũrĩa ũĩkaine na rĩtwa Naomi Wambui wa Mwangi gũkorwo akuĩte rũcinĩ rwa gũkĩaramithi kiumia-inĩ gĩkĩ. Aikari gũkũ makiuga nĩ kũragwo aroragirwo na mũmũgeri ngero ĩno agethara. Mbere ya mwĩkinaĩ ũyũ etharĩte kũrekũĩrwo atĩ atigire amundie nyũmba yake mwaki, ndogo ĩrĩa ĩraumaga nyũmba-inĩ ĩno ĩkĩgucĩrĩria aikari arĩa matũngĩtwo nĩ kĩmako kĩnene. Yoweru yakimuria ikwa mama iya niki drona ndogo akakurahe niguo mutumia ucio ru arashiria agitiga utaha mai agiuka oka niguo ru akorire ni mani kuratoga akithukia gate akigwa ti hingi akihingura akiguthwo ni rugari ruingi muno agicoka agiuka akihaki kora nyumba ti hingi bado. Hapa ni kama kisu yenye ilikuwa sisap, ni kama kamba na kuna makucha na mguu moja ya saidi ya light. Kuna wale wanasema alikatwa ikapepwa, la ikupepwa ni kuchomeka ilikuwa hapo. Aikari gũkũ magĩkuruhania ciĩko ici na ũhaguku wa ũgitĩri mwena ũyũ, ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia gatagatĩ-inĩ ka mangĩ, makĩũria kĩhoto kĩa Wambui gũthingatwo. Nĩ kwĩrĩga kũragwo kairĩtu gakarutwo irima na gũkũ gacurĩtio ihiga na matiganĩte na nyina wega. Rĩu nĩ tũrarigwo karĩ gĩkĩ gĩthiĩte na mbere gũkũ Kiserian. Ma ekorwo he kĩndũ gĩtũbĩrithĩtie itũra rĩrĩ ritũ, tũtinũkagĩrio mĩtu nĩ athuri nĩ ndawa cia kũrebia. Irabu cigĩthĩria cihingũragwo 24/7. By the way nĩ tũretigira kuma gĩko gĩkĩ gĩakĩka, tũrainũka nyũmba nginya mũndũ akoma ũguo kaiguaga kĩmaka tondũ ndũĩ ũrĩa ũkumĩte thutha. Mathĩna maitũ maumanĩte na
njoi cia ibango na ndawa cia kulevya. These young people manyua nyamũ icio magathuka akiri makambĩrĩria kwĩingĩria vitendo-inĩ citarĩ njega. Nĩ kumana na ũguo mũmbunge mũtumia kaunti-inĩ ya Kajiado Lea Sankaire ekinyĩtie gũkũ na gũkũmithia gĩko gĩkĩ, akiuga ona ũthuthuria ũgĩthiaga na mbere nĩ mararĩra mĩtaratara bunge-inĩ nĩguo kũgĩe na watho mũrũmu wa kũng'ethanĩra na arĩa manyitĩkana na makuruhanio na ciĩko cia magigi. Tunataka kuangalia tena hizo laws, ndio kama ni law ambayo imehusiana na mauaji, law ambayo ina touch on murder isikuwe na bail, kwa sababu tuko na wengi ambao wanashikwa lakini wanakuwa bailed, wanatoka tena nje kuja kutimiza yale malengo walikuwa nayo. Oho akiuga wabici cia gũtangĩkĩra arĩa mekoraga hatĩka-inĩ cia bara cia mĩciĩ ibatie gũtwarwo mathibitarĩ-inĩ nĩguo kũhũthia mĩtaratara ya wandĩkithia wa riboti ici. Tukuwe na established desk hapo kwa hospitali zetu za serikali, ili mama akipatwa na shida ama mtoto akipatwa na shida ama hata kijana waweze kufika pale kwa hiyo gender desk na wanaingia hospitali kutibiwa. Gerifotera Inoro FM kuma Timam GP Kajiado ya Ithũĩro Getwo Wacuka wa Kiarie. Inoro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Nĩ kũandũka tũrandũka na mũgũre wa Karuiro mena coyi wa ithabedi kwamũkĩra rwĩmbo mũgambo rwa Emily Kimani thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *860*282#. Kwamũkĩra rwĩmbo mũgambo rwa Emily Kimani thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *860*282#. Kanitha wa PCEA Milimani South Presbytery, Karen Central Parish na family ya ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ nĩ maragwĩtĩra igongona rĩa kwamũrwo kwa Reverend Mũturi wa Mũirũ rĩrĩa rĩgakorwo PCEA Karen Church, Karen Shopping Center kũrigania na The Hub. Nĩ Jumabiri ĩno ya tarĩki 7 mweri wa 9 kwambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ. Na ithuĩ ceceni ya Inoro FM twĩna gĩkeno tũgĩkũngũĩra kwamũrwo kwa ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ, na nĩ ũndũ ũcio ithuothe mũthenya ũyũ mũnene tũgathoma gũkũ PCEA Karen Church kũrigania na The Hub. Nĩ ũgoka tũrahe mawĩko ma Jehova. Mwago wa hutia mũndũ rĩu nĩ cokereirie na mũrumo mũnene. Jumamothi yaku rĩu nĩ njagĩrithie na mũcamo mwerũ na mwega gũkũ kwa Inoro FM tabarĩra-inĩ ya hutia mũndũ, ũkĩreherwo nĩ mũthekania njorua na mũhunjia Pastor Paul Kuria mena mũmemerekia wegatu wa Karende wa Ndeithi. Nĩ mũthenya wa Jumamothi thaa 4 cia ũtukũ kinya thaa 6 cia ũtukũ. Tabarĩra nĩ hutia mũndũ, ceceni hakuhĩ nawe. Kwamũkĩra rwĩmbo mũthenya no ũgakĩarwo Alexander Jode thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *860*411#. Kwamũkĩra rwĩmbo mũthenya no ũgakĩarwo Alexander Jode thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *860*411#. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ nĩguo mũri wa itimũ no gũthiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩ ũmĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba, mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihuhũkanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro, tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro.
nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inooro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inooro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana.
wambateire maini oikuruke mikuruini ona kana utuikanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM Inoro ceceni hakuhĩ nawe.
sirohe ndainokire itone besirohe nanginyo mothe no jethaga sirohe no namba ya sirohe yaheire mane orire na yorire ndakwana nduthi namba ya sirohe namba ya sirohe etagwo Papa Toma. Papa Toma. Na riu ri mundu ni amwire etu amuiguire tha tu amwire atige gucaria ciro ni ahikire ni ataririo tu ni ingiri atiriri ona cucu wao angioneka ndekwe wauga ciro ni ahikire ndana cucu mama wao agake bra matieteithia ona makirire ti ati matio Papa Toma ni amucaragia makirire to ni mamenyire o kuma hindi yo ni gitingeigire alikuwa nje makio ciro makio ciro no na wale mutugo wa wajiro guikarira eziragia niwe waikarire ati gite kia mbere kia nyama wajiro kuratuika ni enda muno kuingira tumaruti turia tuihuru ati Papa Toma riu haha atinde akimucaria yemerete guikarira akorete ru tusambaza ni tuthiru tusambaza tuiga kwa haha sambaza ni kuihuru kogo ru haha no nginya ukorwo uriikarira kia nyama kari kamutigo ciru amenyerete no riu Papa Toma kidogo ni onio tu ni mundu nerwo wega atige gutinda agika ati akigia ndakwira ni atige kuigia ate kujisumbua wewe tu kaa vizuri yes maudu makome sawa riu ri mugo wa Kibiru ni arakugeithia mugo wa Kibiru kayokirire akuria kirinyaga ungiakiuga uguo riu ungeithio ni mugo wa Kibiru the original ri riu tiga uyu original mugo wa Kibiru nukuigua kidogo ngeithi cio ka atari ngeithi irabatara gukorwo kimaka arauga atia ni aratuthi kura kutus ni aratuthikiriria anake Bethi Chege wa Gacaragia onake aranjira ngugeithie sana ni ngageithika kiganjo thika me mutambo-ini na mundu gwitwo Mutonyi wi Ndonyi Mutonyi mwenye Ndonyi salimika zaidi na kule Elbago ni Buda wa mai ni arawakilisha Buda of my waters ndageithika Buda mwalimu Kimiti ari kule mwena wa Kiria-ini Mathioya twi hamwe muno mitambo-ini Inoro FM githiria show wa Itha Fethi na ni ndageithika na kauru wa Kamano wa Kirere arauga atia wa Kirere good evening geithia show sana na ni ndageithika ona patron Dr. James Muriithi wa Kang'ara HSC OGW na mami wao Agnes Joki ni mundu gwitwo wa Kamano wa Kirere ni amageithia sana kabisa riu ri ni masani ya ni alala salama masani ya lala salama na ni twatindika ni twa we akaigua riu kidogo riu ndaigua ta ingĩenda gũkĩhũra boost ya my energy my energy kidogo no niĩ ngenaga nĩ kũmenya atĩrĩrĩ ona umĩte haha rĩ ũkoragwo ũbangĩte wega wathiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya kĩmamo ĩ mũciĩ ugabanga biyo ni mugore ona ni rimwe ka ni meri ndanakwira ngakwira atiriri aca ti ukora ucio ngakwira mama ni kurikana uria ndiraigua ndiri handu ingitonya ndingitonya riri mundu akura thimu cia thaa 8 by the way kai kuja hapa kwanza kuja hapa wewe kwanza hakuna kama ni mambo ya betting no gutire kindu kiari hona botingituka we na general na mundu gwitwo GVN 048 ni ambe arihe
atiriri ni kanitha kari gwaka murathoma kamaheri na mwanagirira nginya mitambo-ini. Jeff aretia ciringi ngiri waugeire haha Liverpool yahura Arsenal na ngembe cigana nitwarikanire ure sana hanikio ndiandikagirwo ure sana na ukihoria thimu ngucanio yathira ni uria goikarite kumite riu ri nurakihe ndiri beti ingi ngaingirana nawe asa hakuna atiga ukua uturire o tutingiteithania nawe ringi kwani haujui jokes ni ciake riu ni ciake kwa nini asa riu ningi maheni ni make asa dio ine to biacara ciakwa nani cikoragwo ci cia ma dio ine to kuhurwo riu hau ni ho riu thina ati ngiri asa ngiri pura kabisa jitikiria tu no gutuhoka ndatu ndukangue na uru toka hapo nwageithio ni mundu gutwa Valencia wa kuria Kagumo-ini FC arauga ati Valencia na by the patron wa Kagumo-ini mundu gwitwo Njathi Muiga ni arai na mathiko makurukia sister yake muthenya wa ira. Pole sana. Tunaendelea kutuma pole cito za rabirabi nake mundu gwitwo Kim Wada wa kuria mwena wa Marigiti ageithirie shohi muno na ageithirie driver wa turaga KDK 117L etagwo driver etagwo atia Fara nake conductor etagwo Saimo na turaga ino yumite Nairobi ethiete Nyahururu mzima na ekoragwo mathaa mothe Inoro FM tusalimiwe mashabiki wa Inoro ndani ya turaga ni nganya yomba gwiciria DK ri DK no nginya ikorwo kidogo ni nganya ni ya juzi ni ya hivi majuzi ikorwo ni kiritie miaka he coaches witagwo Sugu Mwaniki wa Karatina United arajira muthenya wa rucio by the way ni magakorwo na ngucanio ino no nginya kone ya kiurata thaa kenda cia miaraho kuria KU magithaka na Lucky Stars rucio ni muthenya wa kiumia na ni nguonete ngucanio ingi ya kiurata by the way ya ndume gwitwo 3K 3K FC Embu Stadium watakuwa wakipiga na AFC Leopards klabu mpya Mugane ndio kura ni horo wa ya matere thutha uyu by the way ri mashabiki ni megutusamehea atondu ni ndona for the first time ngikira jazi ya Igwe riu nona katasi riu yo ni megutusamehea wa Kenya na muthina ya Kavati ucio tuone na ya Igwe umenye tuko salama ni undu wa kijana ya nyumbani no nginya turugame na mundu gwitwo Mugane so rucio kuria Embu Stadium Moi Stadium Embu 3K makoro magithaka na AFC Leopards ngucanio yake ya kiria akiurata ndauga atia ni ndiratukana 3K magathaka na Ulinzi ni Ulinzi wanajeshi watacheza na wanajeshi Ulinzi Stars akirahuni kia Embu riu nayo tugohoro wa AFC ri AFC ndirayo kani undu wa Mugane ngai baba riu dukanire ya matere ne dukanire no riu turakiuga thutha uyu twi maguru mamwe ma AFC kogo in case kwina mashemeji nwake na riu mwena uria turakigwa ya matere aya sirori siro wa mami aranjira ngwira wire Papa Toma ni ahikire tene siro wa mami no siro wa mami no wainagirwo atiwe siro tiwe agitagwo siro ti wa mami oye ati wa mami ti wa mami ucio tu wa matuko macio siro uyu siro hindio gati akire minji riu thaicika Siro ucio wa kiria ri siro ucio tauga ni amenyerete mutugo ucio wa gwitagirira ngari ti siro uyu wa mami wa mami ni wa mitugo miegega angeithirie murata we witagwo Konso ri siro by the way tumenyanite miaka mingi mbere uyu siro ndio kuyanika utekumenya ndakwira nui ari muini siro ari muini I think wira-ini uyu witu atiriri kari siro mami wa kuria Kinangofu wa kuria uria winaga Nyandaro migunda ni anga ni athiria ngako ni katari ucio ti ucio ucio tuwe wari Nyahururu ti woyo wari na Papa Toma ucio ndakiraga haria haturaga ucio ni ukuigua haya Mwangika Flora arauga uri he thire please
Tutikagiane lipa deni mandeithie by the way wale thira wa ngiri o imwe tu na mundu gukitua haha gwitu ati ona ndari kiria ona panel ni ambiriria kunjingirira na lipa deni wakiugeire mitambo-ini ni ngwiciria horo ucio ni ngwiciria horo ucio by the way Stanley wa cira wa Murata Bushiri Shamata arauga ati onake arauga ni lipa deni ni lipa deni andu othe riu marugamite na nie na mugambo omwe mutigokirire boy child by the way watu ando by the way ri ona mwathaka nda ya makomboki mugambo no umwe uraikio muhwa ni umwe muhwa ni umwe ona MCA Kimacua ni arahuka wakuria nyakio mugure riu auga lipa deni ukire kurehe mathina wago na mundu inaga rwimbo kaina atiriri ni magien ndimwendete muno uga ndukareke njeterere muno no riu haha kidogo ni ngurekire weterere ai na ni urakigwa maundu-ini mange nishamalizana na hiyo shughuli tutigetio kumenya ni naku no ageithio ambe wa mukirenge ici na ici ni cia muthuri witagwo Chege wa Dafu ari kuria Gitengera aranjire mitambo-ini muno aratwira maratuthikiriria me kuria Gitengera na aruti yake a wira nimesalimika mimi nimesalimika marathie na mbere na riri akuaga gypsum indo iria ingiranjira tuko twapaki rori twambe tumuthikangiriria ya gypsum mena muthuri ungi witagwo riri tumwitaga Kamau Senator Kamau Senator ni wakuria kundu gugwitwo Bamburi haria Bamburi Tavern na college itagwo Auskia kuria kundu gugwitwo Mombasa aranjira maratuthikiriria mena athuri mena muthuri murata witu muno witagwo riri Jaji na ni hari muthuri witagwo Isaac wa Kingorani Motors very interesting me mitambo-ini na maranjira no gututhikiriria magigitungataga utuindo haria ha mundu gwitwo Kamau Senator hau Bamburi Tavern rucio ni makoragwo na kamugithi no gona kamugithi kidogo ni thirike magathaka na ulinzi ni karurimi gegwikaga ati ni guthie pole ni ya matere nguire riu tondu ni urakiona riu tugituikite riu iko namna gani Saimo wa Mathari ni arakugeithia ni ndageithika Saimo na nimesalimika sana eno horo ungitiga ongeithi ndari no horo ungi no kuga ni twatwarana wega good ona mundu gwitwo Honorable Laban Thu wa Njeri kuma kura mwena wa Gituro twacemania na muthuri ukura mwena wa Gituro ndathiite icera ona kiara kijira tuko ndani tuko pamoja tuko area kabisa Laban Thu Njeri yes niageithie muno nona fan sugu amugeithie sana amugeithie muno ona mundu gwitwo Ben kabati 001 riu ri nigukwirite tuma na mbitika cia kindu Interbanks na Interbanks ici ri hari cia thakirwo Jumaine hari cia thakirwo Sunday iria cia thakirwo Sunday cia cooperative magithakana dihetwo maumirira tareke nyoneka pasi dihetwo pasi maumirira reke ndore maumira no korwo ni ngihetwo results hetwo o fixtures iria ciekuo na mbitika ici guthie nginya tariki 20 September of tariki 20 mweri 20 wa October very nice ciathakagwo tariu Sunday kwari na mbitika ciari gatagati ga Cooperative Bank na Prime Bank Central Bank na DTB Bank I&M guo Tuesday ni ciathakirwo reke jitie resorts itisha resort ugetagia ri rucio kuria St Sebastian a park akiharo kaunti-ini ya Murang'a kwina mbitika mwaki cia final ya Central Regional League gatagati ga kirabu kia Muthiga kia Kiambu county na Chui Rapids ya kuria mwena wa kaunti ya Murang'a Muthiga ni getha gukinya final ri semis maguthire Muthiga Kings maguthire Kings na bawe mwe gwa gibugo Rockstars nao makigutha Chui Rapids aya a Murang'a na Chui Rapids igishinda bawe mwe gwa gibugo magithaka na Rockstars ni akurera Laikipia
na koguo nio magakorwo magithaka gwetha third place na timu ya Kiado Blazers ya kuria mwena wa Nyeri. Ngucanio nio ikambirira ya thaa 6 rucio nayo final ithakwo mathaini ma thaa 8 kiaroni gia St Sebastian kuria mwena wa county ya Murang'a. Professor Sami Coaches FKF Kiambu County no kimenyithĩtie icio na ngagicokia nginya ngatho cia mwanya. Ngucanio ingĩ cia muthenya wa rũcio nĩ andũ megwĩtwo matenjagwo magĩthaka na Mũthithi Sportive kiharu-inĩ kia matenjagwo thaa 9. Matenjagwo versus wenye wasinyolewe ama ni wenye hawanyolewi wasije wakanyolewa siku zote. Magathaka na Mũthithi Sportive thaa 9. Iyo ni ngucanio ya kiwira ta mundu gwitwo Sam Saimo wa giatha kuria Embu nu oradirikania. Natafuta ni nani sijasoma. Ngeithi cia ngahiha yes neke na ngomi ni tondu jamu icio igiri twaranaga uguo na nko me mitambo-ini na teacher Mwaura Kahoni na engineer Kimani Njeraine hata yeye amesalimia MCA former the first MCA wa kuria Kaimbaga na CEO wa mafarafara kule Nyandarua Mr. Peter Karaja. Good. Wote wako mitamboni, salamu zao pokea. Agethio ni kule live kule Inoro FM live. Honorable Laban Idhu Jerry ajira ako mitamboni. Ndio huyo natuma salamu zake hapo. Huyo Moses Karithi. Yes. Kule Eldoret. Lucy Wabori. Lucy Wabori. Arauga ako ati 119 General Shop. Haria Spray Valley. Very nice. Wako in. Mudogo wetu Jamrata Joseph Kasa. Elda Maravin. Maji mazuri. Yes. Tuko ndani ya mtambo. Mudogo tukacokia gatho cia mwanya. Mudogo wetu Peter Karoko. Joan wa Kahedman. Yes. Mudogo wetu Kim Sani. Arauga aya. Tena mundu urauga atiriri salimia show Hizana, he was my colleague pale Anniversary Towers. Atajua ni wapi. Una anniversary ni watonyete. Ni anniversary hiyo no. Ni anniversary ka ni hazina. Hazina Towers. Anniversary Towers. Wabiria kura ihugai. Kutiri mundu utari karugano. Tanyonia mundu umwe utari karugano ati ujire. Mundu wetagwo ati ujire uyu ndari karugano. Everyone has a story. Who has no story? Ng'awarisha ndiranjira atiriri natakia Matejagwo ushindi. Anataka Matejagwo washinde. Watanijua hivyo Ng'awarisha ndi. Arauga Matejagwo magathaka na Mũthithi Sportive koguo ni makamenya mushindi ni andu megwitwo Matejagwo. Atiri ndongere salamu ngeithi cia riri zinatoka wapi hizo? Wacha tuone nini, wacha tuone hizi ni salamu za nani ndio tujue tuko pamoja. Ngeithi cia MCA Boni. MCA Boni arauga kule Mũthithi. MCA Boni wa Mũthithi ward. Kule kaunti ya Murang'a. Yes, amesalimia wewe sana. Amesalimika sana na akigeithekio nake. Na akiendithiria ndo Mũthithi wega. Ndaigua ru thutha uyu ni marenda kumwambambatiria ikiro. Marona kia MCA kidogo. Nataka wapande juu. Matuane mao. Riu ri jitekeria riri. No amenya ni kurikia turarikia ndona ciro ni ingira muta. Akocwe hau na maratathi. Riu ngimwona. Ni undu wa mutaratara uria wa ni mukumenyithio. Yes. Uria gugagikorwo guikarite. Na mugikunjo haria riri. Ero athie na mbere na gwikenera guku gutire na thina. By the ni ari indo ciake tugira mundu akanyanga indo ciake. We mugikunjo ri indo ciake. Kanyanga vitu zako. Nijo ni athiete nginya kuria Ng'arua. Mugikunjo by the ndumenyaga ati mugikunjo athomeire kuria Ng'arua. Ni ndiriga kwa atiriri ni njigua mukirana mugikunjo guthomera gwake. Njigua mukirana ngarigo. Athomeire thukuru hau itagwo Jiji. Hau Jiji okinamba hau ri mugikunjo ni athomeire hau. Very nice. So ni ndiramenya ndangiaga gukorwo atakinyite matura macio. No ndagikorwo tharura ihu acoke akorwo ati athiururuko haha kiria o haha Kangundo Road. Ati wigwa egite haraigua kinya ni murorongo. No nginya akorwo ni raini agituraga ageraga ri ndangituiguithia riu ri. Yes. Reke tuge uhoro mugure na tukinyite uhoro nyina wa andu. Tunyite ogeni. Tukikinyita ati uhoro mundu. Uga pull up.
ugo pulo DJ na tunyite ugeni nyina wadu. Karibu sana mugo thengio muno. Yes, kwero ati uri okuo gutire uru ni mwatutwarithia wega. Thengio muno na nä tå hana ta tå nogete mũtironeka mũrĩ ona mayũ no tũgayanie maratathi macio no ndĩmũgayanie tũkanjane maũndũ mwanya mwanya na cia ikuũ mwena ũyũ. Aca ũngĩeka atĩrĩrĩ ona no kwĩhoya tũkwĩhoya Ngai tondũ nĩtũkuonete nĩtũkugĩte nĩtũkwaria na Jeff rĩ no ũtũhũre gabica tũmboekete ũguo gabica tukega ũguo we twĩtue tũtirakũrora twĩtue tũtirakũrora nĩ ũrachoma tondũ rĩrĩ Wambũi akiumire na mayũ na egũkinyangĩte 5 ndangĩtũigua na rĩu atĩ nĩ mbeũ njĩthĩ arabu nini emergency inoro we puro withdraw twĩ sawa ona tũngĩagayanio maratathi mau rĩ no mũngĩagũtha nginya thaa 4 mũtaratara magakorwo Montezuma ũguo tũngĩathiĩ henya tuongerere etha rĩu gabica gakĩhũrwo gakoke na ũma Shiro karibu sana. Thank you. Tutwarithie. Asante. Yes, na ndia kĩingĩra. Nĩ watonya kuo? Karibu. Nĩgetha tutwarithie hau hangĩ. Mwageithio nĩ mũthuri wĩtagwo rĩrĩ. Wĩtagwo Tom Kang'ethe ekũrĩa Atlanta, Georgia. Anjĩra nguge ndĩmũgeithie. Salimia those ladies. Tumesalimika sana. Ona coaches David Ragui akuma kũrĩa county. Kĩveveri. Arĩ okuo by the way. Coaches tutirĩ na thĩna. Mũbange ũrĩa gũka twarie cia mũbira tondũ nĩaroka nĩaranjĩra hena ligi arenda kũigĩrĩra ya mbeũ njĩthĩ nĩegũka Ragui nĩgetha tũkĩmenya nĩ maũndũ macio megũthiĩ atĩa na mbere nĩaraigua nĩerĩgĩte kahinda kehoru hebata cereria kerĩ ĩyo ĩngĩ agĩcaragia gĩturwa agĩkĩhĩtia ũrĩa mũndũ Bwana Mbuthi ahĩtirie ta kĩhonge o harĩa tu na kuremwe kana igĩrĩ maũndũ magĩthiĩ ũru. Rĩu Shiro karibu sana twakũnyita ũgeni ũgĩe na ihinda rĩega na ithuĩ mũthikĩrĩria tũkona na kũrĩa kwa mũndũ gwĩtwo ndungata ya Ngai mũturi wa Mũirũ kũrĩa tũroka tene thaa 3 tũugĩte tũkorwo twĩ harĩa PCA ya Karen harĩa handũ hegwĩtwo The Hub harĩa Karen Shopping Center tũke tũthiĩ twĩkĩre wũira ndungata ĩno ya Ngai mũturi wa Mũirũ nĩ eka atĩa nĩ yahumbwo mathaga ma gũtungatĩra Ngai eta reverend rĩu by the way rĩ uhoro wa Muhothires riu nĩ kũrĩa ti Muhothires kũrĩa riu no nginya acenjie ĩni kũrĩa ĩyo slogan rĩ agĩthiĩ na slogan ĩyo atĩ Muhothires atigo Taithires mũturi nĩ akuonaga thĩna slogan icio akagire kũmaintainĩrwo haha kũrikĩria ona na kĩmũrĩ na nĩ acinyihie nĩ athia ci withdraw-ĩte nĩ igũthũkia wĩra nĩgũthũkia wĩra koguo athiĩ ageretie gũcikunderia cinyihĩte nĩgetha rĩrĩ kũrĩa nĩ kũrabatara kũrĩhwo renti kũrĩa gũkĩrĩ na andũ mararuta wĩra kũu kanitha mwena ũrĩa nĩ marĩthiaga mathabarĩ nĩ marĩthiaga mathabarĩ ũcoke uge nĩ Muhothires arabu gũgĩcoka uge atĩ na tũgĩcemanie kuo kĩroko na Ngai agĩtwĩke wega niĩ njĩtagwo General Shohi wa the Faith tupatane kule Karen PCEA harĩa Karen Shopping Center. Very nice. Njĩtagwo mũgũre wa Karũirũ the super lady na ageithie nyina by the way harĩa Kaimbaga wa Beri salimika sana tukiona nĩ Tuesday kiumia gĩgĩũkĩte tufa wa mathako na maũndũ marĩa mothe makĩrĩ kuo kabisa tutiagicokia ngatho nĩ kukorwo nao masaa 5 tunasikia kama tunaweza endelea kusoma matangazo lakini Wanjiru nĩ tũkũmũimithia kanya hatirĩ bata wa kũimithia mwana ũrĩa ũngĩ wa Elbagoni atĩ nĩ kũnoga twanoga mũndũ ndangĩkiuma reke tu twehere mwana ũrĩa ũngĩ nake akĩigue wega tukiona nĩ mahinda macio mothe nĩ tukinyanĩria tukue watoto wazuri wa Mwenyezi Mungu. Karibu sana. Bye bye. Twagia na ihinda rĩega. Have a good day. Na good night. Mutigana rwĩmbo rwĩ harwa mũthuri wĩtagwo rĩrĩ Dimeja no akũrĩa mao kũrĩa gũkũ mare kwĩna tũmaũndũ fani tũrathi na mbere mũico wa rami no Mau Narok au na gwakwa nĩ kũrĩa Mau Narok mũthuri mwega na nĩ mũrata wakwa akinyonera nyina wa Chirũrĩ wa Njuguna hau wa naku mũico wa rami wasalimie sana. Good. Very nice. Enjoy neigua. Rĩu mũgĩe na ihinda rĩega na Ngai amũrathime na mwĩke wega. Kabisa. Have a good weekend.
Ni kwendana arora maundu maria marekeka ibũrũri witũ etuthoko ya pana pare ine kamina ndoingi bũrũri wa thayũ rĩu tũreuga tũtikĩre kinyenda ĩtwetanakĩra gũtakĩre kwega eriro ĩgũtũ yũgage mwene ino atuĩga ahoi Ngai rĩmora ũkai ĩnyĩge itunda ndumo tondũ Saitani rĩu nĩonanĩtie ĩnĩ tatwĩtĩire no Ngai ndakomaga ingĩno njoi ndawa cia kũrebia ikirie gũtũnina arurina nake ituge cia bũrũri ĩmakirie gũthira ikucingegea gũkĩra gũciara atumia no kĩrĩro rũrĩrĩ no kũhuka maninire ũkira nĩgo kwaria nĩ kwendana gũcokania itundu tũcarie kĩhonia gĩtũmiruo ĩrũrĩaga mwene kĩgoci kĩa mũndũ tikĩo kĩa mũtĩ tũrunge rũrĩrĩ tũringe kiuma irima athurire gũkomorio nĩ njohi Kamau aruse niĩ no gũtema ĩnĩ ruo rĩkoro ona itarĩ mũko wabateire maini oikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM Inoro ceceni hakuhĩ nawe.
hwaini mwega mukira ngethi ciakwa muthikiriria wa Inoro FM niĩ njĩtagwo Wanjiru wa Goco na cihandĩte wega thaa 2 na ndagĩka 5 na ndoka nĩgetha ngorwo ngĩkũmenyithia kana ngĩgũthomera imenyithia cia maũndũ ma bata na imenyithia cia arĩa marĩkĩtie kũhurũkio nĩ Mwathani. Twambĩrĩrie na kĩmenyithia kĩa maũndũ ma bata. Oljororok Development Forum manyitanĩire na rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ, Nyandarua County Government na RIC Foundation nĩ maramũmenyithia nĩ magakorwo na ũrigitani wa mĩrimũ mwanya mwanya na ũrĩa ũtarĩ marĩhi. Nĩ mũthenya wa Kiumia tarĩki 7 mweri wa Kenda harĩa Weru Secondary School kwambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ nginya thaa 11 cia hwainĩ. Ũngĩenda kũmenya makĩria no ũhũre thimũ waranĩrie na ũkũgerera 0723 061 317 no waranĩrie na ũkũgerera 0723 061 317. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Millicent Warigia wa Shira. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Millicent Warigia wa Shira kĩonekanire tarĩki 3 mweri wa Kenda wa Mutini Village, Kabiro-inĩ, Rũgũrũ Location, Mathira West, Nyeri County. Nĩ mwarĩ wa mũtigairĩ John Kefushi kana Gashigwa na mwendwanĩire Esther Mũkami kana Ngami. Nĩ mũtumia wa mũtigairĩ Engineer William wa Shira Nyaga. Nĩ nyina wa Charity Wairimu, Lea Muthoni, mũtigairĩ James Nyaga, Jackson Kefushi na Dickson Gure. Aciaranĩirwo na Wambũgũ, mũtigairĩ Karingithi, Wangũ, Mũriũki, Kangeri, Cecilia, Jerry, Gĩthĩnji, Wambũi na Gĩthũi. Nĩ nyaciarawe wa Njaũ, Cicely, nĩ nyaciarawe wa Njaũ, Cicely, Magi na Wacuka. Nĩ cũcũ wa ciana nyingĩ. Nĩ kũracemanio Karatina, Nyaga Mechanical na Kĩwanja, Nairobi thaa 10 hwainĩ nĩ ũndũ wa mahoya. Mwĩrĩ ũkarutwo Jamii Hospital mochari wetatũ tarĩki 10 mweri wa Kenda thaa 2 cia rũcinĩ. Igongona nĩ gwake Mũtĩ-inĩ, Kabiro-inĩ thaa 4 cia rũcinĩ. Nĩ Mwathani waheanire Millicent Warigia wa Shira na nĩwe wa mũcokera. Hurũka thayũ Millicent Warigia wa Shira. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Joseph wa Mai Kĩnaicũ wa Gatheho Village, Magutu, Mathira East, Nyeri. Nĩ mũriũ wa tigairĩ Kĩnaicũ Mũciri wa Inuku Kĩnaicũ. Nĩ mũthuri wa Charity Gathoni. Nĩ ithe wa Mũnyĩrĩ, Wambura, Mũciri, Ngonyo, wa Shira, Mũga, Njoki, mũtigairĩ Karori na Wanjũgũ. Aciaranĩirwo na Ngonyo, Gatheru na atigairĩ Mũciri, Karuri, Gĩtimo na mwendwanĩire Gathoni Kĩbiũ. Nĩ ici ciarawe wa Wangari, Njaũ, Gatuĩri, Kangoro, Wanjiru, Mũmbi, Jamio na Elijah. Nĩ mũthoni wa atigairĩ Mũnyĩrĩ na Sera. Nĩ mũthoniwe wa atigairĩ Mũnyĩrĩ na Sera. Nĩ maramue wa Mwangi Mũnyĩrĩ na Kĩrigo. Nĩ guka wa ciana nyingĩ. Kũracemanio gwake Gatheho thaa 10 hwainĩ nĩ ũndũ wa mahoya. Mwĩrĩ ũkarutwo Jamii mochari Aramithi tarĩki 11 mweri wa Kenda thaa 2 cia rũcinĩ. Igongona nĩ kanitha-inĩ wa PCEA Gatheho thaa 4 cia rũcinĩ thutha hurũkio gwake mũciĩ Gatheho. Hurũka thayũ Joseph wa Mai Kĩnaicũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Elder Jane Nyambura njĩra-inĩ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Elder Jane Nyambura njĩra-inĩ. Nĩ mwarĩ wa mũtigairĩ James Nginya Kago na Priscilla Wairimu Nginya. Nĩ mũtumia wa James njĩra-inĩ Mũikiria. Nĩ nyina wa Masi Wambũi, Cynthia Wairimu na Isaac Mũikiria. Aciaranĩirwo na Kago, Wambũi, mũtigairĩ Mũkami,
Jerry, Wangari, Mariga, Kinuthia, Kiarie, Jenga na Muiruri. Nĩ sister-in-law wa Lucy Waithira, Stephen Gitau, Lea Mukami na Mutigaire Peter Gacanja. Nĩ mũiriwe wa Josephine Wanjiru Gitau na Jennifer Wambui Gacanja. Nĩ cũcũ wa Gadiel Njĩra-inĩ. Andũ maracemania mũciĩ Githaitĩ, Gatundu North o mũthenya kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkarutwo KU mochari Thika Road wa kerĩ tarĩki 9 mweri wa kerĩ tarĩki 9 mweri wa kenda thaa 2 cia rũcinĩ. Igongona rigakorwo kanitha-inĩ wa PCEA Gathaitĩ, Gatundu North. Mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ kũrigania na kanitha. Hurũka thayũ, Elder Jane Nyambura Njĩra-inĩ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa James Kigo Ngarama, mũhũri biacara Faragui. Nĩ mũriũ wa Tigaire Ngarama wa Ngunyu na Sara Mũmbi a Kĩhingo Rĩmuru. Nĩ mũthuri wa Cecilia wa Ngui Gakonde na Narima Lorunye. Nĩ ithe wa Felista Mũmbi, Jennifer Wanjikũ, Ngarama FK Ibũrũ, Jerry, Gilmart Mũmbi, Lonji wa Ngunyu Wanjikũ, Atigaire Mũkuhĩ Ngumo na Paul Gakonde. Aciaranĩirwo na Gathuru Ngarama wa Kĩhingo Rĩmuru, Nyambura Kangi Wanjikũ, Atigaire wa Ngunyu, Jerry na Mũkuhĩ. Nĩ mũthoniwe wa Wangumo Sirius Nyahururu, Kĩbuci Mũhũngi wa Karatina na angĩ. Kũracemanio Nyahururu Spanish Hotel na kwa Mũriũ Mbũrũ kũhoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkarutwo Pope Benedict Mochari Nyahururu wa kerĩ tarĩki 9 mweri wa kenda thaa 2 cia rũcinĩ. Mahoya na mathiko marũmĩrĩre Ng'aru wa Gatirima. Hurũka thayũ, James Kigo Ngarama. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Joseph Njoroge Njihia. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Joseph Njoroge Njihia. Nĩ mũthuri wa Lois Mugure Njoroge. Nĩ ithe wa Edmund Njihia, Marian Njihia, Samuel Mwangi, Frederick Kimani, Grace Kimani, Michael Kang'ara, Winfred Wanjikũ, Magdalene Mũrugi, Timothy Njirũ na Teresia Njeri. Nĩ mwana wa Mũtigaire Joshua Njihia Gĩcoco na Hannah Wanjikũ Njihia. Maciaranĩirwo na Mũtigaire Anthony Gacihi, Mũtigaire Regina Wanjirũ, Elizabeth Wangari, Joseph Njoroge B, Dr. James Mwangi, Mũtigaire Francis Kareithi, Teresia Njeri, Mũtigaire Ngũgĩ Njihia, Muthoni Munyoroku, Mũtigaire David Kimani A na David Kimani B. Kũracemanio kwao Gĩkure Mũnanandi. Kũracemanio kwao Gĩkure Mũnanda-inĩ thaa 10 hwaĩ-inĩ. Mwĩrĩ ũkarutwo KU Referral Hospital tarĩki 11 mweri wa kenda thaa 2 cia rũcinĩ. Mitha nĩ Christ the King Church Karinga Gatundu South. Mathiko magakorwo kwao Gĩkure Village Geda Ward. Hurũka thayũ, Joseph Njoroge Njihia. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Purity wa Ngeci Karanja. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Purity wa Ngeci Karanja. Kĩonekanire tarĩki 31 mweri wa 8 mwaka ũyũ thutha wa ndwari ya kahinda kanini. Nĩ mũtumia wa Jaifrey Karanja wa Ndrua. Nĩ nyina wa Anthony na Georgina Kiragu na Joseph Gift. Nĩ cũcũ wa Melakim Ace na Nisi. Nĩ mwarĩ wa nyina na Charles Maina, Nancy Nyawĩra, James Gĩtia, Catherine Wanjirũ, David Mũriũki na Mase Wanjirũ. Nĩ maramwe wa Mũtigaire Eric Gĩcora, Mũtigaire Gerard Mwangi, Davidson Gĩcimo, Winnie wa Ngeci, Mũtigaire Wanjirũ, Godfrey Kariũki, Lydia Njeri, James Gatia, Reli Mũriũki, Edith Wanjimi. Family na arata maracemania kwao mũciĩ Mutaria na Emakra Hotel kuma thinacara cia hwaĩ-inĩ o mũthenya. Mwĩrĩ ũkarutwo KU Referral Mochari wa kerĩ tarĩki 9 mweri wa 7 thaa 2 cia rũcinĩ. Mahoya na mathiko marũmĩrĩre kwao mũciĩ Kĩamũ ya Uthaya Nyeri County. Hurũka thayũ, Purity wa Ngeci Karanja.
nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Agnes Wambui Maathai kwao nĩ gĩa Kanjaville wa Magana Ward, Nyeri County. Nĩ mũtumia wa mũtigairĩ Atha Maathai, nĩ nyina wa mũtigairĩ James Wahome, Lucia Wanjiru Kĩhara, Monica Muthoni Kaguru, Monica Muthoni Kaguru, Susan Jerry Kagiri, Professor Wajira Maathai, Simon Gwama wa UK, James Derito na Cyrus Karuru. Maciaranĩirwo na Wanjira, Nyandia, Gwama na Mwendwanĩire Nyakwea. Nĩ arathimĩtwo na tũcũcũ na tũcũkũrũ tũingĩ. Andũ a nyũmba na arata maracemania o mũthenya gwake mũciĩ gĩa Kanjaville, Nyeri, thaa 10 hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mahoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkarutwo Nyeri PGH mochari wetatũ tarĩki 10 mweri wa kenda thaa 2 cia rũcinĩ. Igongona rĩa mathiko rĩgakorwo kanitha-inĩ wa PCEA wa Magana kwambĩrĩria thaa 4 rũcinĩ na thutha hurũkio gwake mũciĩ gĩa Kanja. Huruka thayũ, Agnes Wambui Maathai. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Monica Wanjiru Mburu kana wa Mang'ara kĩrĩa kĩonekanire tarĩki 2 mweri wa kenda thibitarĩ-inĩ wa Lakeview, Naivasha. Nĩ mwana wa atigaire Joseph Kamau na Lucy Wangui. Maciaranĩirwo na atigaire Tracisio Mwangi, Sabina Jerry, Samuel Kimani, Jane Muthoni, Daniel Kariuki na Agnes Wairimu. Nĩ nyina wa Mwendwanĩire Esther Wangari Gĩtaũ, Lucy Wangui Mukami, Ann Jerry, Jaifrey Gikonyo, Joseph Kamau, David Mang'ara, Jane Muthoni, Samuel Kimani, Elizabeth Wanjiku, Agnes Wairimu na Peter Mwangi. Nĩ atiga tũcũcũ na tũcũkũrũ tũingĩ. Mwĩrĩ ũkarutwo thibitarĩ-inĩ wa Naivasha District Hospital wa Kerĩ tarĩki 9 mweri wa kenda thaa 2 na thutha mathiko magakorwo gwake mũgũnda-inĩ Kĩnarĩ kwa Edward kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ. Nĩ Ngai waheanire Monica Wanjiru Mburu na nowe wa mũcokera. Rĩtwa rĩa Ngai irĩrogocwo. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Joyce Kamuyu Gĩtahi. Nĩ mwarĩ wa atigaire Peter Thuku na Jane Wangui. Nĩ mũtumia wa mũtigaire Joseph Gĩtahi Mũgeca. Nĩ nyina wa Anastasia Wangui, Zachary Thuku, mũtigaire Moses Buthia, Generika Wanjiku, Gerard Mwaniki, mũtigaire Charity Wangari, Jane Muthoni na Regina Mweru. Aciaranĩirwo na Joyce Muthoni, Margaret Wachera na mũtigaire Justus Waititũ. Nĩ aithe ũmwe na atigaire Freshia Kamuyu, Gladys Muthoni na James Buthia. Nĩ nyaciarawe wa Jane Wambui, Julius Maina, Catherine Wanjiku na Christopher Mũrĩithi. Nĩ mami, tata, cũcũ, cũkũrũ na cũkũrũku wa aingĩ. Andũ maracemania gwake mũciĩ Gathanjĩ Village, Kĩagũthũ Othaya, Nyeri o mũthenya kũhoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkarutwo Kĩrĩa-inĩ Mission Hospital wa gatatũ tarĩki 10 mweri wa kenda thaa 2 cia rũcinĩ. Thutha mitha na mathiko irũmĩrĩre gwake Gathanjĩ, Kĩagũthũ, Shinga Othaya, Nyeri thaa 4 cia rũcinĩ. Huruka thayũ, Joyce Kamuyu Gĩtahi. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Grace Wanjiru Matere. Nĩ nyina wa Pastor Mary Jerry, Atha Gĩcinga, Hannah Wacuka, Eunice Wairimu, Jane Wambui, Alice Ngigi na Esther Jerry. Nĩ nyina mũnyinyi wa David Jathi, Veronica Ndege, Atha Gĩcinga wa Naikuru na Ngĩngĩ. Nĩ cũcũ wa Simon Ng'ang'a, Peter Matere wa Israel, Kareithi wa USA na Ngĩngĩ. Maciaranĩirwo na Jane Jerry Kinuthia wa Naikuru na atigaire Monica Wambui Kanyingiri, Kariuki Mũngai Ndafa, John Ngugi na Ndung'u. Nĩ nyaciarawe wa Gacia, Gathu wa Mũguga, Gakwa, Kareithi na Njenga. Kũracemanio gwake mũciĩ Mahinga Ngeca o mũthenya thaa 10 kũhoya na kwarĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkarutwo Tigoni Hospital wa Kerĩ tarĩki 9 mweri wa kenda thaa 3 cia rũcinĩ. Mahoya magakorwo kanitha-inĩ wa PCEA Gĩtang'ũ Church thaa 4:30 rũcinĩ. Mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Mahinga. Huruka thayũ, Grace Wanjiru Matere.
Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Joseph Gĩcimo Njambi kana Kaisa nĩ mũriũ wa Regina Njambi Gĩcimo nĩ ithe wa Peace Love Mĩako Gĩcimo maciaranĩirwo na Sarah Wangui, Monica Wanjikũ na Teresia Gathoni wa Germany. Ararĩ mamawe wa Regina Njambi Wanjikũ na angĩ aingĩ nĩ cousin na mũrata wa aingĩ. Andũ a nyũmba na arata maracemania kwa mũciĩ Gĩthirioni, Rari, Kiambu County o mũthenya nĩ ũndũ wa kũhoya na kwarĩria mathiko marĩa mũrĩmenyithio thutha-inĩ. Huruka thayũ Joseph Gĩcimo Njambi kana Kaisa. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Lucy Wanjikũ Mũrĩithi kuma Mũgaya, Mutira Ward, Kirinyaga County. Nĩ mwana wa mũtigairĩ Francis Buria na Ruth wa Karia. Nĩ mũtumia wa John Mũrĩithi Kamenju, maciaranĩirwo na Stephen Fudi, Selina Wairimu na Joyce Wambui. Nĩ nyina wa Mathanya gũthiĩ kwa Kabete National Polytechnic, Ruth Wanjirũ wa Kayole, Nancy wa Marua wa Nyĩrĩ, Nancy wa Marua wa Nyĩrĩ na Helen Njoki wa Kiratina. Nĩ nyaciarawe wa Ruben Mithamo, Joseph Wachira na Paul Guya. Nĩ cũcũ wa Patrick Ngari, Rosaline Nyawira, Promise Mũrĩithi, Angela Nyawira, Immaculate Nyambra, Ian Mũrĩithi, Joy Wangu, Esther Wanjikũ, Collins Jimia na Victoria Wanjirũ. Nĩ gacukuru gake nĩ Jasmine Wambui. Family na arata maracemania gwake mũciĩ Mũgaya o mũthenya kuma thaa 10 hwaĩ-inĩ kũhoya na kwarĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkarutwo Kĩrũgũya Catholic Mortuary Jumaine tarĩki 9 mweri wa 9 thaa 3 rũcinĩ. Igongona rĩa mathiko rĩgakorwo gwake mũciĩ Mũgaya, Mutira Ward, Kirinyaga. Huruka thayũ Lucy Wanjikũ Mũrĩithi. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Bernard Kimani Ngari ahurũkire tarĩki 30 mweri wa 9. Ahurũkire tarĩki 30 mweri wa 8. Nĩ mwana wa atigairĩ Kamau na Elizabeth Nyakiringa. Nĩ mũthuri wa mwendwanĩirĩ Teresia Ngoiri na Magdalene Njeri. Nĩ ithe wa Elizabeth Mũirũrĩ wa Mũnanda Subukia, Peter Ngari wa Rongai, Lawrence Mbugua wa Waithaka, Francis Mwatha, retired senior chief, Mabruki location, Joseph Kamau wa Narok, Hannah Njoki Kariuki wa Subukia, Josephat Muriuki, Esther Waithira wa Juja, Julius Njoroge wa Imara Lands Limited. Maciaranĩirwo na atigairĩ Kamau Ngari na wa Muhu Kirago. Kwao nĩ Mutoma Village Mang'u. Mwĩrĩ ũkarutwo Bishop Okoye Funeral Home wa Kerĩ tarĩki 9 mweri wa 9 thaa 2 cia rũcinĩ, na thutha ũcio ahurũkio mũgũnda-inĩ wake Mutoma Village Mang'u, Gatundu North. Nĩ Ngai waheanire na nowe wamũgĩra. Rĩtwa rĩake rĩrogocwo. Huruka thayũ Bernard Kimani Ngari. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Grace Njoki Kang'ethe wa Mara kĩrĩa kĩonekanire Jumatatũ tarĩki 1 mweri wa 9. Nĩ mũtumia wa Eric Kang'ethe Gatibwa wa Mara na nĩ nyina wa Jane Jerry Kamau, Pastor Lucy Wanjikũ, Gacui, Pastor John Njuguna, Rachel Wambui Kuria, Mary Wanjirũ Kamau, Peter Kinyua na Francis Kinene. Maciaranĩirwo na Lea Jerry, Simon Kiarie, Wilson Kihuyu na atigairĩ Gladys Wambui, Milka Wangari, Edward Karega, Esther Nyakĩo, Emily Wanjirũ, Rahab Wairimu, Samuel Kariuki, James Ginyo, Peter Jega na John Karega. Mahoya na macakaya nĩ marathiĩ na mbere o mũthenya gwake mũciĩ Njirũ Muthurwa. Mahoya na macakaya nĩ marathiĩ na mbere o mũthenya gwake mũciĩ Njirũ Muthurwa. Mwĩrĩ ũkarutwo Gaciĩ SDA Hospital Mortuary mũthenya wa Jumatano
tarĩki 10 mweri wa kenda thaa 3 rũcinĩ. Igongona rĩa mathiko rĩgakorwo kĩharo-inĩ kĩa ACK St Luke's Church Muthurwa. Huruka thayũ, Grace Njoki Kang'ethe. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Veronica Wanjiru Thairu nĩ mwarĩ wa atigaire Jaifrey Mwamba Kamau na Veronica Njeri. Nĩ mũtumia wa mũtigaire Joseph Thairu Muthama. Nĩ nyina wa mũtigaire James Mwamba Thairu, Peter Muthama Thairu, Kennedy Gĩturia Thairu, Julius Kamau Thairu, Martin Kimani Thairu, mũtigaire John Kirĩngwa Thairu, Elizabeth Wanjeri Thairu na Anthony Kariuki Thairu. Aciaranĩirwo na mũtigaire Margaret Wambui Kariuki, mũtigaire Joseph Kamau, mũtigaire John Mwaura, mũtigaire Wairimu, mũtigaire Gĩtaũ na Alice Nyagũthiĩ. Nĩ cũcũ na tũcũkũrũ wa aingĩ. Andũ maracemania gwake mũciĩ Mbũrĩria thutha wa St Bridget o mũthenya kũhoya na kwarĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkarutwo St Teresa Mochari Thĩndĩgua wa gatatũ tarĩki 10 mweri wa kenda thaa 2 cia rũcinĩ. Mitha ĩgakorwo kanitha-inĩ wa St Peter and Paul Catholic Kiambu thaa 4 rũcinĩ. Mathiko marũmĩrĩre mũgũnda-inĩ wake Kĩa Mwangi Sublocation, Gatundu North, Kiambu County. Veronica Wanjiru Thairu, huruka thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Jane Wanja Kang'ong'a wa Nyagoti Village, Muraradia Location, Murang'a County. Nĩ mwarĩ wa atigaire Bogo na Penina Wanjiru. Nĩ mũtumia wa mũtigaire Kang'ong'a Ndekere. Nĩ nyina wa Nyambura Ndekere, Bogo, Mwĩhaki, Kamau, Penina na maingĩ. Nĩ mwarĩ wa nyina na James Warũĩ na Grace Njeri. Nĩ nyina Mũthoni wa Waweru, Tabitha, Virginia, Tony na Breda. Nĩ cũcũ wa Sami Wanja Kĩritũ, Mary. Nĩ cũcũ wa Sami Wanja Kĩritũ, Mary Mwangi na angĩ aingĩ. Famĩlĩ na arata maracemania Nyogoti Village na Nairobi Ambassador nĩ ũndũ wa kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkarutwo Montezuma Kabati wa kerĩ tarĩki 9 mweri wa kenda thaa 1 rũcinĩ. Igongona rĩa mathiko rĩgakorwo ACK Mwĩkuni Church thaa 5 cia rũcinĩ. Mathiko marũmĩrĩre Nyogoti Village, Murarandia, Kahati, Murang'a County. Huruka thayũ, Jane Wanja Kang'ong'a. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Dr. Honorable Julius Muthike Njiri, First Deputy Governor Kirinyaga County. Ararĩ mũthuri wa Mĩrĩ wa Njikũ. Ararĩ mũthuri wa Mĩrĩ wa Njikũ Karisia wa Wise Shepherd Academy na ithe wa Evelyn Ivy Wambui, Grace Nyawĩra na Timothy Njiri. Ararĩ mwana wa mũtigaire Joram Njiri, mũtigaire Ruth wa Njuki Njiri, mũtigaire Hana Mũtitũ Njiri, Cecily Muthoni Njiri na son-in-law wa mũtigaire John Karinga na Grace Wanjira. Aciaranĩirwo na Johnson Mashira, Bishop Francis Jine, mũtigaire John Mwangi, Agnes Wadia, Terry wa Betty na Monica wa Kuthi na step brother wa aingĩ. Kũracemanio Mwaganjo Comfort ngurubani Mwea kwambĩrĩria thaa 1 hwaĩ-inĩ na gwake mũciĩ
kia Manyeki Village Mwea. Mweri ukarutwo Montezuma Funeral Home Kabati Jumaine tariki 9 mweri wa kenda thaa 1 rucini. Igongona ria mathiko rigakorwo ACK St Luke Mwea Grufani acokia hurukio gwake mucii kia Manyeki Village Tefere Ward Mwea Kirinyaga County. Huruka thayo Dr. Honorable Julius Muthike Jiri. Nimukumenyithio gikuo kia James Nuthu Njoroge kana Jimu ararutaga wira wa electrician Kirigiti kwao ni Gakowe gia Thieko Ngewa Githunguri Kiambu. Ni mwana wa Hudson Njoroge na Jane Wanjiru, maciaranĩirwo na Lilian Nyaguthie na Esther Muthoni. Ni kaguka ka James Nuthu Kang'ethe, Ruth Jerry Mutigaire Stanley Ng'ang'a, Mutigaire Stanley Ng'ang'a Gicango na Esther Muthoni. Ni mama, cousin na murata wa aingĩ. Kuracemanio kwao Gakowe hakuhi na Waruhiu Farm o muthenya thaa 10 hwaini kuhoya na kwariria mathiko. Mweri ukarutwo Mukoe Funeral Home wa gatatu tariki 10 mweri wa kenda thaa 3 rucini. Igongona ria mitha na mathiko rirumirire kia Njogu mugunda-ini wa Gukawe thaa 4 cia rucini. Huruka thayo James Nuthu Njoroge kana Jimu. Nimukumenyithio gikuo kia Ephraim Githiafi Gitonga uria urari muhuri wa biacara Thika Jamhuri Market. Ni muthuri wa Miri wa Ngui Ephraim ni ithe wa Francis Gitonga, Mutigaire Samuel Ndung'u, Jemaima Jerry Kuria, Lawrence Muthoga na John Mwangi. Maciaranĩirwo na Mutigaire Eunice wa Geci, Mutigaire Samuel Ndung'u, Phyllis Nyawira, Sara Watheri, Mutigaire Joseph wa Mbugu na mwendwanĩre Charles Mutero. Ni muthoniwe wa Tigaire Lawrence wa Ngura na Teresia wa Njogu. Arari guka wa ciana nyingi, andu a nyumba na arata maracemania gwake mucii Thika Kimathi Estate o muthenya kwambiriria thinacara cia hwaini ni undu wa kuhoya na kwariria mathiko. Muri ukarutwo Montezuma Mona Lisa Funeral Home Kabati Keno wa gatatu tariki 10 mweri wa kenda thaa 1 ya rucini. Mahoya na mathiko marumirire gwake mucii Githakwa Village Tetu Nyeri County. Huruka thayo Ephraim Githiafi Gitonga. Nimukumenyithio gikuo kia Margaret Murugi Theuri wa Kahawa Sukari Nairobi. Ni mwari wa Tigaire John Njuguna na Hana Njoki. Ni mutumia wa Titus Theuri kana TT. Ni nyina wa Wambui Njoki Jerry Mutigaire wa Ngui, Wanjiru, Wanjiko, Kariuki, Macharia na Simon. Ni shushu wa Nyabra Ngugi, Titus, Bryce, Amara, Duta na Murugi. Aciaranĩirwo na Jerry Mutigaire wa Ngui, Muthoni, Nyuto na Mutigaire Zakayo. Ni muthoniwe wa Mutigaire wa Ngui, Mutigaire wa Shira, Mubi na Mwamba. Andu maracemania gwake mucii Kahawa Sukari o muthenya thinacara hwaini kuhoya na kuhariria mathiko. Mweri ukarutwo KU Teaching Referral Funeral Home wa gatatu tariki 10 mweri wa kenda thaa 1:30 cia rucini. Igongona ria mathiko rigakorwo kwao mugunda-ini Kahura Muti-ini Injinia Kinangofu. Huruka thayo Margaret Murugi Theuri. Nimukumenyithio gikuo kia Elias Kairo Muriu. Nimukumenyithio gikuo kia Elias Kairo Muriu. Kwao ni Mung'araville Aguthi. Kwao ni Mung'ariaville Aguthi Tetu Nyeri County. Ni mwana wa Mutigaire Jackson Muriu Kairo na Mutigaire Margaret Muriu.
nĩ mwana wa mũtigairĩ Jackson Mũrĩu Kairũ na Margaret Mũrĩu maciaranĩirwo na Julius Ndirango na Nicholas Nderitu. Andũ a nyũmba na arata maracemania kwao mũciĩ Mũng'aria Village hakuhĩ na Kagũbiri Girls thaa 10 hwaĩ-inĩ o mũthenya kũhoya na kwarĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkarutwo Mwai Kibaki Funeral Home Othaya wetatũ tarĩki 10 mweri wa kenda thaa 2 cia rũcinĩ. Thutha mahoya na mathiko nĩ kwao mũciĩ Mũng'aria kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ. Hurũka thayũ, Elias Kairũ Mũrĩu. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Pastor Annie Muthoni Kamithi wa gĩa Kanja Nyĩrĩ. Nĩ mwarĩ wa atigaire Mr and Mrs Stanley Mukigi. Nĩ mũtumia wa Lawrence Kamithi. Nĩ nyina wa Stella Wanjiko, Martin Ng'ang'a, Elsie Wambui na Alex Mukigi. Maciaranĩirwo na Elizabeth, Jimmy, mũtigaire Peter, mũtigaire David, John, Jane na Margaret. Nĩ cũcũ wa Michael, Nathan, Matthew, Neville na Zion. Nĩ mwarĩ Muthoni wa atigaire Mr and Mrs Ng'ang'a Kamithi. Nĩ maramwe wa Anne, Virginia, Jacinta, Joseph, Jerry, Derry, Wambui, Paul, Elizabeth, Wilson, Beatrice, Lucy na Edwanire Nyakenyua na Margaret. Kũracemanio Vatican Grill Nyĩrĩ kwambĩrĩria thaa 11 hwaĩ-inĩ kũhoya na kwarĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkarutwo KU Hospital mochari wa Ĩrĩ tarĩki 9 mweri wa kenda thaa 1 cia rũcinĩ. Thutha mahoya na mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ gĩa Kanja Nyĩrĩ thaa 4 cia rũcinĩ. Hurũka thayũ, Pastor Annie Muthoni Kamithi. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Amos Kĩnyingĩ Ngumo wa Kamiti Ridge Estate, Kiambu County. Nĩ mũriũ wa mũtigaire David Mwaria Ngumo na Generika wa Gĩci Ngumo. Nĩ mũthuri wa Patricia Muthoni. Nĩ ithe wa Joshua Ngumo, Lee Kang'ori, Alex Mwaria, David Halake na Laban Kihumba. Nĩ mũriũ wa nyina na Morris Maina, Patrick Kihumba, Shem Ngumo wa KCB Bank na Janet Jerry. Nĩ mũthoniwe wa mũtigaire Albert Kang'ori na Mary Habo Halake. Nĩ maramwe wa Mary Maina, Agnes Ruthiro, Fiance Wambui, Eric Gitau, Grace Kathomi na Sarah Jibo. Family na arata maracemania o mũthenya gwake mũciĩ Kamiti Ridge Estate, Olympian Court House number 05. Nĩ gũgakorwo na igongona rĩa mitha. Nĩ gũgakorwo na igongona rĩa mitha Holy Family Catholic Parish Mugumo, Ruiru, Kiambu Road wa kerĩ tarĩki 9 mweri wa kenda thaa 8. Mwĩrĩ ũkarutwo KU Referral Hospital mochari gatatũ tarĩki 10 mweri wa kenda thinacara na nuthu cia rũcinĩ. Igongona rĩa mitha rĩgakorwo Kanu Hall, Gĩcicie Playground, Shinga Othaya thaa 4 cia rũcinĩ. Thutha mwĩrĩ ũhurũkio Othaya Shinga Mũmbũ-inĩ hakuhĩ na Chinga Dam, Nyeri County. Hurũka thayũ, Amos Kĩnyingĩ Ngumo. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Paul Gunyi Ndung'u. Nĩ mũriũ wa atigaire Ndung'u Gĩcũkĩ na Lea Wanjirũ Nyanjĩga. Nĩ mũthuri wa Alice Wambui Gunyi. Nĩ ithe wa Eliud Mathu, Lea Wanjirũ, Janet Duta, Bernard Ndung'u, Peter Gĩcũkĩ na Frederick Gĩthũmbĩ. Nĩ mũthoniwe wa Mathu Gathũmbĩ kana Juma, Janet Duta na Hana Wangui kana wa Mũcendo a Kamahedu Village. Nĩ mũthoniwe wa family ya Gĩtahi na Anyĩrĩ. Nĩ mũthoniwe wa family ya Gĩtahi Anyĩrĩ, Francis Njoroge kana wa Cuci wa Kagwe Village, family ya Gacoka a Kagwe Village, John Kamau Njuguna wa Makuyu Village na Paul Wainaina Kiuna a Karatina Village. Nĩ mũrũ wa nyina na Damaris wa Ngũing'ang'a. Mũtigaire Peter Gĩcũkĩ, mũtigaire Helen wa Maitha, Jane wa Ngari, Hana Nyagutha,
Hana Nyagathu Mutura na Jacinta Jerry Kimemia ni nyina mukuru ni Wanjiku Ndung'u kana Wangui, ni muru wa ithe na Mutigaire Gicuki, Mutigaire Goi, Mutigaire Wambui na Wangui. Kwao ni Ngenya Village, Nyandoma Sublocation, Rari Division, Kiambu County. Family na arata maracemania Comfy Inn Kahawa Sukari wake muciĩ Ngenya Village, Nyandoma na muciĩ kwa Mũriũ Eliud Mathugunyi, Sukari View Estate Mwihoko. Mwĩrĩ ũkarutwo Kenyatta University Funeral Home of Thika Super Highway wa kerĩ tariki 9 mweri wa kenda thaa 2 cia rũcinĩ. Thutha mahoya na mathiko marũmĩrĩre gwake muciĩ Ngenya Village, Nyandoma Sublocation kuma thaa 4:30. Huruka thayo, Paul Gunyi Ndung'u. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Mary Nyambura Chege kwao nĩ Nyasi wa Nyenjere. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Mary Nyambura Chege kwao nĩ Nyasi wa Njirere, nĩ mwarĩ wa Chege wa Kimandũthũ na Esther Wambui. Nĩ mwarĩ wa nyina na Mutigaire Recho Wangui wa Oljororok, Edith Njoki wa Timborwa, Lea Njeri Gĩcui wa Mairuinya. Nĩ nyina wa Roda Wambui Boko, Mary Wangui Kahĩri, Alice Wanjiru, Paul Chege wa Girigiri, Peter Bashia wa Wanjerere, Lea Njeri wa Nairobi, Jane Mũrĩngĩ wa Wanjerere. Mibango ya mathiko ni irathiĩ na mbere gwake muciĩ wa Njirere. Mwĩrĩ ũkarutwo Uthaya Moi Kibaki Hospital mochari wa kerĩ tariki 9 mweri wa kenda thaa 2 cia rũcinĩ. Mahoya na mathiko marũmĩrĩre mũgũnda-inĩ wake wa Njirere Nyaci. Mwathani aromũhurũkia thayũ, amen. Huruka thayũ, Mary Nyambura Chege. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Emmanuel Wainaina wa Werũ kana Manu kĩrĩa kĩonekanire tariki 30 mweri wa 8 mwaka ũyũ. Ararĩ mũrutwo wa Strathmore University. Nĩ mwana wa Boniface wa Werũ Njenga na Dr. Marjorie Njeri wa Werũ. Nĩ mũrũ wa nyina na Gabriel Njenga wa Werũ na Jeremy Kinyugo wa Werũ. Nĩ kaguka ka Mutigaire Simon Njenga Wainaina, Mutigaire Lydia Njeri na Grace Wanja Agong'u Matasia na Kiuru. Mutigaire na Hasson Kinyugo na Sarah Wambui a Engineer South Kinangop. Family arata na andũ a nyũmba nĩ maracemania kwao mũciĩ Kahawa Sukari, Taveta Road, First North Avenue, nyũmba number 103 kuma thinacara na nuthu hwaĩ-inĩ o mũthenya kũhoya na kũharĩria mathiko. Nĩ gũgakorwo na memorial service gatano tariki 5 mweri wa kenda St. Joseph Catholic Church Kahawa Sukari kwambĩrĩria thaa 5 cia rũcinĩ. Mwĩrĩ ũkarutwo KU Funeral Home wa kerĩ tariki 9 mweri wa kenda thaa 2 rũcinĩ. Thutha igongona rĩa mathiko rĩrũmĩrĩre kwao mũgũnda-inĩ Engineer Kinangop kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ. Moko-inĩ ma Mwathani hurũka ũhoro na ciongoro-inĩ citũ ũtũũre tene na tene. Emmanuel Wainaina wa Werũ kana Manu, huruka thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa retired church elder Janet Nyambura Ndung'u wa Thwita Village, Komuthai Sublocation, Gĩthũngũri Sub-County, Kiambu County. Nĩ mũtumia wa Josephat Ndung'u King'ara, nĩ mwarĩ wa Tigĩrĩ Nelson Njoroge na Wanjiru. Nĩ nyina wa Sami Ndung'u, Daniel Njoroge, Stephen Njũmbĩ, Mũtigaire Kagwa, Beatrice Ng'endo, Masi Wanjiru, Irene Wanja na Harrison Thuku. Nĩ nyaciarawe wa Paul Kamau, Michelle Baka. Nĩ nyaciarawe wa Paul Kamau, Michelle Beka,
Eunice Nyawira, James Mwarago, Morgan Kangethe na Wanjiku aciaranĩirwo na Nyoka Fi na atigaire Kagwa, Miringo, Wairimu, Nyabura, Kamau na Wanja nĩ cũcũ wa aingĩ. Kũracemanio Thome Classic thutha wa Mountain Mall na mũciĩ Thũita kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkarutwo KU Rifaro mochari wa kerĩ tarĩki 9 mweri wa kenda. Mahoya magakorwo Thũita PCEA Church thaa 4 rũcinĩ, mathiko marũmĩrĩre Thũita Komuthai. Hurũka thayũ, Elder Janet Nyambura Ndung'u. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Robert Mwangi wa Igume kwao nĩ Gĩthĩga Village, Kangĩma Sub-County, Murang'a County. Nĩ mwana wa mũtigairi Alam Kamau na mwendwanĩire Jane Gashabi Kamau. Maciaranĩirwo na mwendwanĩire Margaret wa Rwĩnũ, Nancy Wangari, David Irũngũ, Grace Nyanjirũ, mũtigairi Stanley Ngĩma na Nelias Wanjeri. Nĩ mũthuri wa Anne Njoki Mwangi, nĩ ithe wa Edwin Kuria Mwangi. Nyũmba na arata maracemania gwake mũciĩ Harambee Estate Nairobi o mũthenya nĩ ũndũ wa kũhoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkarutwo Kenyatta University mochari Jumaine tarĩki 9 mweri wa kenda thaa 2 cia rũcinĩ, thutha mahoya na mathiko marũmĩrĩre kwao mũciĩ Gĩthĩga Village, Kangĩma, Murang'a County. Nĩ Ngai waheanire Robert Mwangi wa Igume na niwe wacoka na nowe wamucokera, nowe wacoka kumugira ritwa ria Ngai rirogathwo. Amen. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Joyce Wanja Kamau, nĩ mũtumia wa mũtigaire Bernard Kamau Kĩgũrũ, nĩ mwana wa atigaire Paul Ndaro Njuguna na Ruth Jerry Ndaro. Nĩ nyina wa Simon Kĩgũrũ, mũtigaire Paul Ndaro, Eliud Shege, Sarah Waithira, James Njuguna, Ruth Jerry, Daniel Waimiri, Meshak Karanja, Rebecca Wambui na Miriam Wanjirũ. Nĩ cũcũ na tata wa aingĩ. Aciaranĩirwo na Miriam Wanjirũ wa Samuel John, aciaranĩirwo na Miriam Wanjirũ wa Samuel John, mũtigaire Sarah Wangari Mũratha, mũtigaire Stephen Njuguna Ndaro, Damaris Jabi Njagi na Reverend Zachary wa Ndaro wa Inoro FM. Mwĩrĩ ũkarutwo Egerton Funeral Home wa kerĩ tarĩki 9 mweri wa kerĩ tarĩki 9 mweri wa kenda thaa 2 cia rũcinĩ. Mahoya na mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Njoro Gĩcofo Synodate thaa 4 cia rũcinĩ. Hurũka thayũ, Joyce Wanja Kamau. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa mwendwanĩire Rose Nyakinyua Mũraya kĩrĩa kĩonekanire tarĩki 30 mweri wa 8 mwaka ũyũ. Akĩrigitwo nĩ mũtumia wa mũtigaire Naftali Mũraya Werũ, nĩ nyina wa Charles Werũ, Alice Wangũ, Grace Mũraya, mũtigaire James Mũhĩndĩ, Catherine Wairimũ, Justus Kagondu, Isabella Muthoni, Caroline Mũraya, Charity Wambũgũ na Masi Wangui, atiga tũcũcũ na tũcũkũrũ tũingĩ. Andũ maracemania Mwĩhoko Discovery na gwake mũciĩ Kĩoendo-inĩ Village, Gatung'ang'a location. Mwĩrĩ ũkarutwo Tumutomo Mission Hospital mochari gatano tarĩki 12 mweri wa kenda thaa 2 cia rũcinĩ, thutha igongona rĩa mathiko rĩrũmĩrĩre mũciĩ gwake Kĩondo-inĩ Village, Gatung'ang'a location. Nĩ Ngai wamũheanire na nowe wamũcokera, arohurũka ũhoro nĩ gũtuĩke guo. Famĩlĩ ya Elizabeth Wanjũgũ Mwangi nĩ maramũmenyithia gĩkuũ gĩake thutha wa ndwari ya kahinda karaya kĩrĩa kĩonekanire mũthenya wa Jumatano tarĩki 27 mweri wa 8. Ararĩ mũtumia wa mũtigaire James Mwangi, nĩ nyina wa Mĩrĩ wa Ngui, Edson Wachira na Ruth wa Mũyũ. Ararĩ mwarĩ wa David Mwangi wa Health, Mĩrĩ wa Ngui na mũtigaire Ruth wa Njirũ. Aciaranĩirwo na mũtigaire Ephraim Kariuki, Grace wa Njũgũ wa Kinarĩ,
Mutigaire James Maina, Charles Mweri wa Mombasa, Jesse Kigotho, Joseph Kifushi wa Amref, Miri Kamau wa MOHI, Paul Maina, Venanzio Gathu wa Mobadha, Charles Gary, John Mathege, Charity Muthoni, Esther Joki wa USA, Mutigaire John Muguori, Peter Githeji, Susan Gathoni, Agatha Wanjiru wa Safaricom, Margaret Gathegia na Marion Gima. Ararinya ciarawe wa Tigaire Edson wa Shira na Ruth wa Moyo, ni maramwe wa Daniel wa Home, Mutigaire John Mushemi, Michael Gichuki, Anne wa Hoine, Mutigaire Mary wa Ngui, Mutigaire Elizabeth wa Jiro, Regina Jerry, ni shushu wa Precious na Davin Mwagi. Arari muthoni wa tata na murata wa aigi. Nyumba na arata maracemania Blue Springs Hotel na Kiando Location, Nyeri County. Mwiri ukarutwo jamii nursing home Karatina, mahoya na mathiko marumirire gwake mucii Kiando Location wa keri tariki 9 mweri wa kenda kuma thaa 4 cia rucini. Gukena ni aria makomete mari thiini wa Mwathani, ritwa ria Ngai rirogocwo. Huruka thayo Elizabeth wa Jugu Mwangi. Ni mukumenyithio gikuo kia Eric Gitau Gitari kira kionekanire Jumatatu tariki 1 mweri wa kenda. Ni mwana wa Mutigaire Joshua Gitari Kihoro na Beatrice Mubi Gitari. Maciaranĩirwo na Jane wa Gareirungu, Paul Kihoro Gitari na Jacqueline Nyambura Mwangi. Ni brother-in-law wa James Irungu wa Gako, Angela Chebet Kihoro na James Mwangi Kiraki. Ni mama wa Jason, Justin, Janelle, Nia, Sifa, Jairon, Jolene, Javin na Jairil. Kuracemanio mucii Parkland thaa 11:30 na kwao Gitwe thaa 10:30 cia hwaini. Mwiri ukarutwo Lee Funeral Home Jumatatu tariki 8 mweri wa kenda thaa 1 rucini. Mathiko marumirire St Joseph Catholic Church Gitwe Gatundu. Huruka thayo Eric Gitau Gitari. Ni mukumenyithio gikuo gia Peter Shege Deru wa New Kahawa Sukari, Kiu Liver Elm Court ahurukire tariki 30 mweri wa 8 mwaka uyu. Ni muri wa Tigaire James Kagure na Gladys Wageshi a Inoi Village. Ni muru wa nyina na Rosemary Wajiko, Florence Waboi, Mutigaire Stanley Githeji, Mutigaire Johnson Muturi, Susan Wahu, Alice Joki, Stephen Maina, Benjamin Kamau, Jeffrey Gashugu, Jane Jerry na Teresia Mojiro. Ni muthuri wa Winnie Mwende, ni ithe wa David Kagure, Gladys Wageshi na Duncan Kamau. Ni guka wa Ian Shege, Ivana Mwende na Olivia Jerry. Ni muthoni wa Mutigaire Duncan Kamau na Emily Wabui. Ni ithe muthoni wa Jacqueline Simbe Matete na Joseph Gitau. Ni muthoni wa Robert Matete wa Marsabit, Patrick Kamau wa Moro. Kuracemanio gwake mucii Elm Court, New Kahawa Sukari Estate na kwao Inoi Village, Kahati ya Murang'a County. Mwiri ukarutwo Montezuma Kabati Thika Road wa keri tariki 9 mweri wa kenda thaa 2 cia rucini. Thutha mahoya na mathiko marumirire kwao mucii Inoi, Kahatia, Murang'a County kwambiriria thaa 5 cia rucini. Afilipi 1:31 ni amu hari nie gutura muoyo ni kwa Kristo na gukua ni umithio. Uruka thayo Peter Shege Deru.
Kimenyithia kia mundu urite. Kimenyithia kia mundu urite. Collins Ngugi wa Konyo ni urite. Ena miaka 17. Ni muiru, muraihu wa fiti 5 na ena thina wa meciria. Ekirite black jacket, black trouser na jersey ya blue na red na iratu cia white. Ria mwisho onekanire tariki 20 mweri wa 8 OJ area Ruiru. Kwao ni Gitambaya discipline Ruiru. Kwao ni Gitambaya discipline Ruiru. Ugimuona hura 0725 613 302 kana 0713 989 513 kana ure ripoti borithi iria hakuhi nawe. OB number ni 2308251003. Ni kimenyithia kia mundu urite uretwo Collins Ngugi wa Konyo wa miaka 17. Ungimuona no uhure thimu 072561 3302 0713 989 kana uhure ripoti borithi iria hakuhi nawe. Ni muhoko witu ati Collins Ngugi wa Konyo ni kuonekana niguo andu ao na family yake maihuru ni thayu. Na ucio niguo muthia wa imenyithia cia maundu ma bata o ndumwe na imenyithia cia ikuo na ihandite wega thaa 2 na ndagika 57 guku ni kwa Inooro FM ceceni hakuhi nawe. Niĩ njĩtagwo Wanjiru wa Gũcona ni ndakorwo ngĩmuthomera imenyithia cia ikuo muthenya wa umuthi na ngona mundu uretwo James Bugwa akiheana pole kurera matigitwo ni endwa ao na akahoya Ngai akorwo akimahe hinya mahinda-inĩ maya maritũ. Na ithuĩ kuma gũkũ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana Inooro FM tũrendithĩria family icio ciothe thayo mahinda-inĩ maya maritũ na ma kĩeha. Hurũka ũhoro Joyce Irũngũ. Kugotire na merimo ruodo karo na rege goroshitone ira shakaya hurokoro kehana mai dori maito nekuga netura kwedete no gayara kweda mono